Kuringana na muikarĩri wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria meharĩria ma mathiko macio musikali kombo, mitha ya kũririkana Yvonne Wamalwa ĩgatabanio mũthĩ wa aremithi kiumia tũrorete kanitha-inĩ wa gatoleki wa Consolata Shrines mwena wa Westlands gũkũ Nairobi. The following day on Friday we shall airlift the body to Kitale again for an overnight stay in her home, matrimonial home in Kitale, and she will be laid to rest on Saturday next to her husband, to her late husband in Kitale. Indo rĩu atongoria matiganite nĩ mathingatĩte thirikari gũtigĩra Yvonne nĩ aheo mathiko ma kĩbũrũri kuona nĩ akoretwo na itemi inene harĩ gũtungatĩra mũingĩ na bũrũri ikĩro-inĩ itiganĩte na gũkinyĩra gũkua gwake arĩ mũruti wa wĩra wa thirikari wa ngathĩ ya igũrũ. Ningependa serikali imtunikie mama Yvonne state funeral na nafikiri watu wa Nzoia county watafurahi. As a family, as a committee members, you will be seeing the hand of government going along with the family in the preparation and finally giving the late a befitting send-off that is commensurate with her status. Maya magithiaga na mbere atongoria nĩ matũgĩire Yvonne Wamalwa makiuga arĩ mũndũ ũrekũranĩte wĩra-inĩ wake ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo arĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ na makĩria ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri kũrĩa aratungatagĩra nginyagia matukũ make ma mũthia. I remember very well how Mama Nambia used to help even the women. Being a widow, she has really struggled and she has really also encouraged some of us to bring unity and harmony in the families. Yvonne was a good wife to the late Vice President. She was later on to play a very important role in working for government. She was a very senior civil servant, although poor health did not permit her to be as active as she would have liked to be. So for us, as Yvonne's family, would like to thank all the friends and well-wishers that are participating in these funeral arrangements. Yvonne Wamalwa ahurũkire muthenya wa aramithi arĩ thibitarĩ-inĩ ya Nanyuki Cottage Hospital kũrĩa ahanyũkĩtio nĩ mwarĩ wa nyina thutha wa kwĩhĩrwo nĩ ndwari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.